Niĩ njĩtagwo Kanyotu kana Kĩragu na njikaraga Kĩrĩma, na gũkũ ũguo macibũ nĩ matũhangaicĩte biũ. Gũtirĩ ũndũ tũrathiĩ naguo na mbere kinya wa mĩako kana wa kĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩruta cibũ atarĩte kanyamũ. Kinya gĩbanda ndũngĩaga kĩbanda kana wenje kĩoro cibũ atanetwo kĩrĩa arenda. Hathara ĩrĩa tũthiĩte haha nĩ hathara nene, tũtingĩaga hathara ya kuma 200,000 tondũ kinya aruti a wĩra ira tũrarĩhire aruti a wĩra na gũtirĩ wĩra mararutire. Kawĩra karĩa mararutire no gũkoroga haha ũguo na tũrarĩ na aruti a wĩra 14. Gũtirĩ tools twĩnayo, ena iciko 6 na thururu 4 matũku 4. Icio akuire agĩkĩra ngari-inĩ. Kwanja rĩu ona ndanoka na ngari ya thirikari yokire na ngari ya mũndũ binafsi KBL, nĩ tũramĩmenya. Cibũ ndabatiĩ kuoya ihaki tondũ ona nĩ okĩte na agetie cai wa 2,000 akora andũ makĩruta wĩra na tũkĩmũne nĩgetha wĩra ũthiĩ na mbere. Na rĩu ira arokire na demand nditũ ĩrĩa mũndũ atangĩhota ya gwĩtia 30,000 tondũ nĩ arona kagoto nĩ gakoroge na nĩ gaitĩrĩrie thimiti. Rĩu nĩkĩ arokire na bunjo, arataimire tu gĩthaa kĩrĩa kũrakorogwo. Nĩtakoragwo aigĩte andũ gũkũ ground makũmwĩraga rĩrĩa kũrathiĩ na mbere. Tondũ nĩ tũramakire mũno, tũrarĩ twambĩrĩirie wĩra kĩroko na arokire mathaa ma gũkoroga na tũrakorogaga mathaa ma thaa 9 ma kũinũka. Kuma kĩroko tũtirarĩ tũthumbũrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe, na thirikari ĩratinda ĩkĩhetũka haha ũguo, cibũ no aroka gũtũthumbũra. Niĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wa macibũ maya rĩ, Gachagua ngwĩciria nĩ abatiĩ amadress wega, amonie wĩra wao kana amadirect wega. Wĩra wao ũrĩa amaneire wa mbere nĩ wa kwamba kũhũrana na njohi na kwandĩkithia Wazai arĩa makinyĩtie mĩaka 70. No rĩu andũ aya mambĩrĩirie kũingĩrĩra ũhoro wa miradi gwetha mbeca ciao nĩ ta matarĩhagwo. Rĩu no twende kinya thirikari ĩtũbabanuĩre wega kana nĩ ĩrĩhaga macibũ kana ndĩrĩhaga macibũ. Niĩ thirikari no ndĩmĩũririe macibũ marĩa mothe me corrupt ĩgerie kũmang'ũrĩka. Wakorwo hena andũ aingĩ marũnge ĩgerie ũrĩa kũmarũnga. Wakorwo ndĩngĩhota kũmarũnga ona kamĩtĩ bado no kwao. Tondũ ona ithuĩ tũngĩhĩtia kũu nĩguo tũtwaragwo.